mamwe mamaria tukuhaririirie inoro miaraho miferethi ya mai guturika na gucungiriria mai ma demu ya Karimenu kwaraha migunda-ini. Aciari munana aroko kuruturira mwarimu munene thukuru-ini wa Ololoin ni ndu wa arutwo kwaga gwika wega mathomo-ini. Aria mahitukitio kuhuranira giturwa kia mũmbunge wa Nyandarua ni meranĩire kambĩini cia thayũ na itĩo. Na aria mariganĩtie na Runyanjara Rwaro Ndaiga kũria kamĩtĩ ya kũrora mathĩna mao ĩthugundwo na ihenya. Wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithue ni gakinya kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riria thaa mugwanja ni mutwitaga inoro miaraho na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ni mahorire ndebe munini wa President William Ruto mwena wa gĩcũa-inĩ makiuga atĩ nowe wĩna kĩhonia kĩa mathĩna ma gĩtarũ gĩkĩ. Nĩkĩrĩ hĩndĩ ya mathiko ma ithe wa gavana wa Kwale Salim Mvurya gĩcigo-inĩ kĩa Mavirivirini. Atongoria aya ni mahinyĩrĩirie atĩ mũingĩ wa matũra maya ũrĩa ũtarĩ na mĩgũnda kĩĩranĩro gĩa kũheo mĩgũnda no gĩgakinyanĩrio. Mase Wadia wa Mũrĩithi ni mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mathiĩte na mbere na kũmathĩra munini wa President kura cia kĩthurano twerekeire mwena wa gĩcũa-inĩ makiuga angĩgatuĩka President o gĩcigo nĩ gĩkarũmbũiyo kũringana na mabata makĩo. Hakuna siku mpwani ataunda foleni kutafuta maji kwa kisima kinaitwa Kenya Kwanza. Maanake wa pwani muna tofali lenu pale. Kuona thĩna wa gũikaro ũbutĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari gĩcũa-inĩ, atongoria aya matetirithĩirie mũingĩ atĩ Ruto ni agakinyanĩria kĩoneki gĩa kũbe arĩa matarĩ na gũikaro mĩgũnda. Tayari amekuja, amekuwa na mazungumzo na sisi na wananchi, wameeleza vile wanataka akiingia, yani public participation. Na najua ameniambia hivi karibuni about 2 weeks or so atakuja hapa pia mzemezane, mumueleze yale ambayo mnataka akiingia kama rais awatekeleze kama wanakwale, kama wanapwani. Mari na rwario rumwe atongoria ya mugite makarugama na murugamo umwe bamwe na arumĩrĩri yao kunyita mbaru munini wa President William Ruto. Na wewe ukiona Kilifi na Kwale wanasimama kwa msimamo mmoja, wewe mwananchi ujue hapo ndio maslahi yako yako hapo. Atongoria ya mararagia bedi ya mathiko maithe wa gavana wa Kwale Salim Mvurya itũra-inĩ ĩrĩa Maviriviri kaunti-inĩ yo. Ngĩribotera Inoro TV, Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩwega mũno Mase Wadia wa Mũrĩithi. Rĩrĩ itigarĩte thikũ 67 gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Commission ya ithurano na mĩhaka nĩ ĩrahinyĩrĩrio gũtigĩrĩra atĩ ithurano cia mweri wa kanana irĩ na waragania nĩguo gũtikanagie ũndũ ũngĩtũma kũgĩe na ngũĩ thutha-inĩ. Mĩario nĩ ĩrekereirio nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩrerĩkana kana kĩrakũrĩkana ta AJIP 1992 kĩrĩa kĩhinyĩrĩirie a Kenya kwaga kũhe ateti kanya ga kũmagayũkania gĩkĩnyitĩrĩra atĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kwĩhokerwo bũrũri thutha wa President Uhuru Kenyatta nĩ Raila Odinga. We are also very happy for the selection of our lady, the Iron Lady Martha Karua, whom we now call the sanitizer, who has brought about change in the women world. The lady is going to change everything in this country. Suluhu Hassan of Kenya. She's going to do us good. We love him. And we now know that any differences which has occurred between us and other communities will now be something of the past. Andũ arĩa mahĩtũkĩtio nĩ commission ya ithurano na mĩhaka IEBC mahuranĩre gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua nĩ meranĩire gũtabania kambĩini ciĩna thayũ tondũ nĩ atumia marang'ethanĩra gatagatĩ-inĩ kao. Rĩu meranĩire atĩ mĩtugo na mĩario ya kambĩini ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya gũteithia atumia a Nyandarua yothe handũ ya arũma. Thutha wa gũthũrimwo na kũhĩtũkio nĩ commission ya ithurano na mĩhaka, rĩu ateti meranĩire gũtabania kambĩini cia thayũ, ũndũ ũrĩa manyitĩrĩire atĩ ũbatiĩ kũhĩmbĩrio nĩ ateti othe kuma mĩahũ ĩrĩa ĩrang'ethanĩra mwerekereinie wa gĩthurano kĩnene.
gukinyagia umuthi ahuraniri mugwanja nio mathurimitwo ni commission ino kuhuranira giturwa kia mubunge wa kaunti wa Nyandarua aria ni hamwe na Phil Gitau uria uratetera giturwa giake itena ria keri, Wanjiku Muhoho wa Jubilee, Judy Nyambura Muhia wa kiama gia TSP, Naomi Kafasho na Monica Muceke aria merugamitie tandu kiumbe gatagati kangi. Ni ndakena ni process iyo ni yathii wega, ndire na mahengesha guti document itauma nayo, na riu ni ndatwika murwiriri wa women rep thini wa Nyandarua county na ndirarugama na kiama gia TSP. No jende kwira andu a Nyandarua sasa niko na nitaenda mashinani na niguthiururuka nigetha majokie giti giakwa kia mami mwega. Gukiri uguo aria twananirie nao mogete riu ni kahinda ga guthie mucii kwa mucii magitarageria muingi cioneki ciao kuona kuri na mabataro maingi maria aikari a Nyandarua marenda mathingatithio ni aria megucagurwo. Turore uhoro wa ciana cia ngoriai, uhoro wa atumia ndigwa, uhoro wa andu aria mena mawathe aria makoretwo makirekererio kahinda karaihu muno, wa guthomithia ciana cia orphan, wa kurora uhoro wa mai macukuru maitu, mumenye turari ihinda ritu ria covid. Maugete matiretigira guthima na icoka ona gutuika moritie aikia a kura marongoririe gucagura atongorera mari na cioneki cia kumatwarithia na mbere. Na Judy arenda campaign cia thayo na campaign itari na irumi. Nitauga tweherie na tuige thayo, tu campaign na thayo munene muno, na tondu mucindi agakorwo ari umwe aria makahotwo magitikire meterere hindi we. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Ni wega muno Peter Mwangi uri mwena ucio wa Nyandarua, riria tuthi nginya kuria mwena wa kaunti ya Murang'a kuria kurari na ndugamano gatikati ka muingi na maabitha a borithi ituri ria Gatho junction ini ya Gatanga ya Kianda. Borithi makigiria muteti Edward Muriu gutwara itinga ria kwenja barabara iria marauga kana ikalisho marauga ni turite imagiite. Uhoro turaheo ni marikto wa mohoro gutwo Victor Kinothia. Mwena wa Gatho junction wa dini ya Ithanga sub county ya Ithanga Kakuzi gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga Murang'a nikuo kurari na ndugamano eno ya ihinda gatagati ka muhuraniri wa giturwa kia ubunge Gatanga na kiama kia UDA Edward Muriu na maafitha wathani wa matura hamwe na borithi. O ni thutha wa kiragita gia kwenja barabara kiria kirarehetwo mwena uyu ni wakiri Muriu ena itanya ria kwenja barabara cia thiini mwena uyu kugirio ni maafitha aya. Kwaria nao maranja kera ndaite na andu akera na maranja guti marwa kunindi ndigetha twareke barabara tondu wa mbere ndiraka barabara ndihana ta mundu wa ndi mwega, wa keri ndiraka barabara mifuteti iria ihotaga andu makira na mikira na kuo tivara iria main ni iria cia kunyithania matura na matura na maranjira nyingire ku ndibateithiririe. Aikari marauga bata wa utinura ka barabara ciao endekeria marenda ni kuninirwo thina uria tuirio magiaga kwa ihinda kuona guku barabara itikoretwo cie njega. Ni turahoya tureheo kihoto gitu barabara itemwo, atumia itu matige kugwa, anake itu maratwara nduthi matige gukorwo makiona mathina. Bara no itu itemwo ona korwo ikuingira nginya kwa mundu ingire mitubiri na kakuzi mitubiri na Ithanga yothe itemwo twauge itemwo. Ngoria atiriri hindi ria mutu marahaicagia beiri matiokire guturia kana mahaicie mutu maguta ma kuruga makihaicio beiri matiaturirie hindi ria ithu turenda guthondeka barabara ri maroiga ati marenda tumorie ni undu wa ki. Maafitha wathani wa matura guku maugite ni uigiririki wa thirikari gwaka barabara na gutire mundu kiumbe ungiheo marua ma gwitikirio kuruta wira uyu. Kuma guru gaza dekia kinya na kuria mwanya bogo kwa Musa iyo irari targeti nigetha yumire kinya ne yothe ya CDF riu ri na guku muguma gutire barabara muguma barani ciathirire ni magire wakiri Muriu ake barabara cia Kakuzire ibarabara magiri yari igakori riu no nyende tutanarekania nao mere andu aya icio barabara ton magire cia kori igakore barabara icio. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatho junction Gatanga kaunti ya Murang'a twaria kwa ni Victor Kinothia. Ni wega muno Victor Kinothia uria wari mubunge wa Imenti ya gatagati Gitobu Imanyara augite ati ni gucoka urugari-ini wa uteti na githurano kinene kuhurira ndebe Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua akira thutha wa gucemania na arumiriri ake aria ahuthagira
kana aria ahuthagira kitabu ni gite ati ni hariririe gutigirira ati tigiti wa Raila na Karua ni wetikirika mwena wa irathiro ria Kirinyaga. Imanyara anyitiririe ati tigiti uyu ni urakinyaniria maundu maria mahuranagira magietha wiyathi wake na nikio Mukenya wothe agirire kwihanda naguo. Sawa. Very good. Sasa nitaongea nikiwa hapa. Mimi hata kama nilikuwa nimeenda retirement kidogo ya kisiasa, nimerudi kwa sababu nimeona hii ni wakati mzuri wa kutimiza yale yote ambayo tulikuwa tumepigania kutoka 1990 wakati wa second liberation. Na kama vile nilisema kwa Twitter account yangu, hii ni tiketi ya second liberation ambayo inasimamia yale yote ambayo sisi tulikuwa tunapigania wakati tulikuwa tunasema tumetosheka na tumechoka na utawala wa KANU, utawala wa chama kimoja, na tukaleta multipartyism. Hii timu ambayo sasa iko na Right Honorable Raila Odinga na Mheshimiwa Martha Karua, hiyo ndio timu tu pekee mtu yote ambaye anaelewa siasa ya Kenya anaweza kudhibitisha kwamba ni timu ambayo inasimamia ukombozi wa nchi ya Kenya. Na niko na furaha tele nikisema sasa nimerudi, hata kama sitafuti kiti, I'm going to be a foot soldier kukampeni kwa hawa, na hapa Central Imenti nitasimamia. Unaona timu yangu tayari iko tayari, na ile imetuleta tuingie kwa Azimio. Kwanza wale vinara wawili, Raila Amolo Odinga ni adui namba moja wa ufisadi, Martha Karua the same. So vile Martha alichaguliwa, imetubindi tukuja hapa. Bahati mzuri mheshimiwa naye akatukusanya kupigania Azimio ipate kura huku kwa sana Central Imenti juu ya mheshimiwa wetu Kitobu Imanyara, sababu tunamshika na tunamshika mkono. Hakuna wakati tutamuacha, tutakuwa tukiwa nyuma yake akiwa mbele yetu, na tutamsaidia na everything mpaka tuone Azimio wameingia kwa serikali tena. Aikari aitura ria Kario Gatundu ya Rugongo maratara hathara na thutha wa muberethi umwe wa demu ya Karimeno kuhura na guthukangia irio ciri mugunda. Kuratuika muberethi uyu urekagwo magerio ma wagiriru waguo riri President Uhuru Kenyatta gidwo kuhingura kana kuhingura tabarira no iria yakitwo na migana wa ciringi bilioni 24. Julius Karithi wa munene ni mwaritu wa mohoro na ari no horo cio makeria. Mayoreto ni kihana matoko ya makuru ni irio cia migunda yao iri munyeto ni uritu wa mai ma muberethi umwe wa demu ya Karimeno urio hurite aikari ya itura ria Kario wa marenda marihu hathara ino. Itukire arakaruta turakirigwo atiriri kuria turigithia gwetha gia kuhe ciana ri niku oko ni mikorofia turahandite na mikandamia yothe irathererio thumure wothe turekirite wothe urathererio ithiru ni thina uraturia tondu matire mai turi nyuaga wathikare meno ndure makindu turari magatunyeni tubuga tuwarukuo riu ndungirima tondu mahingirie mai magithira. Mehariri-ini ma mbere ma kurora wagiriru wa muberethi uyu mbere ya President Uhuru Kenyatta aruguritie tabarira ino mweri uyu niho mutino uyu umerite aikari makiuga ni kionereria yake ati wira uyu ndio urakinyanira kinyio na indo riothe no maige gwatini. Niho turoria thirikari tukamiuria atiri maregire atia kugura mugunda kugura gacere kau maikurukie nginya rui makoroge kana mekire muberethi wao tutingemoria turi munda ndukigithuka no riure marahingurire mategutwira matithondekete kuria mai mekurira tugucoka tugikia atia hindi ngire ni twabatara atiriri thirikari ikorwo ikiarati andu ikamera atiriri ati ni mekuhingurira mai na ni mekuko magiko kana miftaratara ya oria mahuthagira mako makimenya tondu ndio mahingurire mai matekomenyithia andu ni mahingurira mai maya. Kuringana na aikari mwene kandathi ino ni ekinyiti ituro-ini riri na kumerera ati ni makuriho hathara ya indo iria ithukangitio guku magicakaya ati demu ino imareheire hathara handu ha baita iria merigagirira. Twerwo ati tweterere kinya ndagika ino kuria ingithi kwenja ngwaci umuthi ni ciathereririo ciothe waru ni wenjirwo marigo makigwa na ndina ciana na ndire na hinya ngirigwo gucoka gwika atia migunda itu ni mithuku yothe ni mwakiona uria kwenjetwo na kuu ni mai marahinguriirwo na tutireritwo ati ni mekuhingurirwo riu tanjira ko ni mundu ari ngurumo na kuu kiandari tungirekiria ati ithe tugutherio angiragitherio ni mai
Demu ino yake tuna muigana wa shiringi bilioni 24 na iregeirwo kunyotora matura ma Juja, Ruiru na mucii munene wa Nairobi na mai matheru ma kunywa na mahuthiro mangi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Kareithi wa Munene. Wega muno Julius Kareithi wa Munene ni undu wa riboti iyo yaku. Twambatikirie tugicokerete na maingi muno tukuhariririe ndugathi haraya. Niaje, unajua juzi